Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kai twambĩrĩrie gĩthomo gitu kĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ mabuku-inĩ maitũ ma mahoya karatathi ka mbere. Mwathani aroikara na inyuĩ andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake tukĩrĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ tunyitanĩre ũhoro ũrĩa mwega na ũhoro wa wega na riri wake, ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho. Tembũrangai ngoro cianyu na mũtigatembũrange o cianyu ciki, mũcokerere Jehova Ngai wanyu nĩ ũndũ we nĩ mwega na ningĩ nĩ wa tha na ndahiũhaga kũrakara, no nĩ eiyũrĩtwo nĩ ũtugi na nĩ ericũkagwo agatiga gwĩka andũ ũũru. Gũkena-rĩ nĩ inyuĩ athĩni nĩ gũkorwo ũthamaki wa Ngai nĩ wanyu. Gũkena-rĩ nĩ inyuĩ mũhũtaga rĩu nĩ gũkorwo nĩ mũgacoka kũhũnio. Gũkena-rĩ nĩ inyuĩ mũrĩraga rĩu nĩ gũkorwo nĩ mũgacoka gũtheka. Gũkena-rĩ nĩ inyuĩ rĩrĩa andũ makamũmena nĩ gũkorwo igai rĩanyu nĩ inene kũu igũrũ. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ, no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia maitũ macio maitũ twĩnyihĩtie. Rekei tũikare tumbũrĩre Ngai mehia macio na ihoya namba ithatũ. Ithe witũ wa tene na tene, ũũmbi waku wothe nĩ wĩigana na ũndũ wa hinya waku mũnene na no ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha, tũwahera na ndũgatũthe mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atũheire arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete, na wega na ũtugi wake igũtũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu na mũgũtũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Gocai Mwathani. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Gocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ũrĩa wahanagia hinya Mwathani Ngai. Amen. Tũigue mathomo. Tũheo ithomo rĩa mbere na rĩa kerĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ithomo ritũ rĩa mbere tũkũrĩona ibuku rĩa Thimo 11 tũrutie 23 nginya 31. Thimo 11 tũrutie 23 nginya 31. Na tũgũthoma. Wega noguo mũrirĩrio wa mũndũ mũthingu, ĩndĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩa ũrĩa mwaganu no matũkũya. Kũrĩ ũitangaga na akongerekaga makĩria, na kũrĩ ũthunaga gũkĩra kwagĩra na no gũthĩna athĩnaga. Wa ngoro ngamini nĩ kũnorio arĩnoragio, na ũrĩa ũkundanagia maĩ we nake no arĩkundagio.
murega na mbembe aigite nĩarĩ gekagwo nĩ kĩrĩndĩ, ĩndĩ ũrĩa ũciendagia nĩ kĩrathimo kĩrĩ mũikaraga mũtwe-inĩ. Ũrĩa ũcaragĩrĩria o maũndũ mega nĩ ũtugi aremathĩra, ĩndĩ ũrĩa ũrongoragia marĩa moru no mo marĩ mũkora. Mwĩhoki ũtonga wake nĩ kũgwa akagwa, no andũ arĩa athingu nĩ kũgacĩra marĩgacagĩra ta ithangũ rĩrĩa iruru. Mũnyamaria mũciĩ wake kĩrĩa akagwata no rũhuho. Kĩrimũ kĩũra matũ gĩgatuĩka njaguti ya ũrĩa ũrĩ ũũgĩ wa ngoro. Maciaro ma andũ arĩa athingu matuĩkaga mũtĩ wa muoyo. Mũndũ wĩna ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ atahaga ngoro cia andũ. Rĩrĩ, andũ arĩa athingu makĩrĩ a kũherithio me gũkũ thĩ-rĩ, makĩria githĩ ti arĩa aganu o acio mahĩtagia. Thoma ritũ rĩa mbere gũkinya hau, Ngai arathime ciugo ciake. Mwathani agocwo. Amen. Ithomo rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Mariko 8. Twambĩrĩrie kamũhari ga 31. Mariko 8. Mariko 8 twambĩrĩrie kamũhari ka 31 tũkinyie 38. Agĩtĩka kũmaruta atĩ mũrũ wa mũndũ ndarĩ hingo atakona mathĩna maingĩ, na aregwo nĩ athuri na athĩnjĩri Ngai arĩa anene na andĩki marũa, na ningĩ oragwo, na thutha wa mĩthenya 3 acoke ariũke. Naguo ũhoro ũcio akĩwaria atekũhitha. Nake Petero akĩmũtwara ndundu agĩitĩka kũmũkania, nake akĩhũgũra na ona arutwo ake. Agĩkania Petero akiuga atĩrĩ, coka na thutha wakwa Shaitani, tondũ ndĩciragia maũndũ ma Ngai tiga o marĩa ma andũ. Agĩcoka agĩĩta kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩarĩ ho ona arutwo ake, akĩmera atĩrĩ, mũndũ ũkwenda kũnũmĩrĩra nĩerege na oe mũtĩ wake wa kwambĩrwo anyume thutha. Amurĩ, mũndũ o wothe wendaga gũtũũria muoyo wake, ũcio nĩ kũũrwo akorwo nĩguo, na mũndũ o wothe ũkorwo nĩ muoyo wake nĩ ũndũ wakwa na wa ũhoro ũrĩa mwega, ũcio nĩ mũtũũria akaũtũũria. Amurĩ, mũndũ eguna na kĩ ona angĩgwatĩra thĩ yothe na oruo nĩ muoyo wake? Amurĩ, nĩkĩ mũndũ angĩruta akũre muoyo wake nakĩo? Amurĩ, mũndũ o wothe ũgaconoka nĩ niĩ-rĩ, na aconoke nĩ ciugo ciakwa, hingo ya rũciaro rũrũ rwa ũtharia na rwa mehia, nĩwe ũgaconokerwo nĩ mũrũ wa mũndũ, rĩrĩa agacoka ena riri wake ithe na mena araika arĩa theru. Ngai arathime ciugo ciake. Ngatho kũrĩ Ngai. Karatathi ka namba 12 tũrũgame na igũrũ, tũnyitanĩre na Akristiano arĩa angĩ thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato,
akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwarĩ akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩndĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ othe, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtu ta ũrĩa mwonokia witũ Jesu Kristo atuonirie, rekei tũhoe ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio itũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatũtware magerio-inĩ, no ũkũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya o na tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, thĩ yothe ĩiyũrwo nĩ riri waku. Karatathi thĩinĩ wa bulletin, ihoya rĩa mũthenya. Mũthenya wa kiumia wa 16 ya gũcoka kwa Roho Mũtheru, rekei tũhoe. Itũ wa igũrũ mwega na mũtugi, nĩ ũtũrutĩte atĩ gĩtuĩka arutwo aku nĩ ũndũ wĩ goro, na atĩ nĩ ũndũ wa twĩhandage kũna ũhoro-inĩ wa kwĩheana harĩ we. Tũteithie tũgĩe na ngũrani na Afarisai, na twage mwĩyendo, ĩndĩ tũtuĩke aheani na aiguanĩri tha. Ningĩ atĩ tweheragie maũndũ marĩa matagũco na thutha, nĩguo tũkũrũmĩrĩre tũrĩ ehokeku matukũ-inĩ maitũ mothe. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mwathani witũ. Amen. Tũhoe na ihoya rĩa thayũ. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka, nĩ ũtũhonokagia rĩrĩa twahorera, na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto. Tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũkũhoya Rĩrinda Evans tũtongorie ihoya rĩa kũhoya Ngai tũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe, ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya o ta ũguo ũtũmenyerere mũthenya ũyũ wothe. Tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri, ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũira waku, tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, na tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa mũndũ o wothe. Tongoria na ũtũme magũrũ maitũ mageragĩre
arĩa mamũrũguo Jesu magereire, na tũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu mwathani witũ. Amen. Tũhoere bũrũri. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciathaga kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire, twakũhoya ũtongorie president witũ na arĩa othe mateithanagia nake, tukĩririkanaga president elect thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ngai, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe, na nĩ ũndũ wa gũtũũria gĩtĩo, ũgacĩru na ũtheremu wa bũrũri witũ, nĩguo kanitha waku wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Kũria Reverend Isaac ahoere kanitha. Ngai tũhoe nĩ tondũ wa kanitha. Ngai mwene hinya wothe wiki kĩhumo kĩa ũhoti, itĩrĩria bishofu othe a thĩ, ona arĩa angĩ othe maroraga maroho ma andũ, atungatĩri othe, ahunjia othe, leaders othe, na andũ othe a kanitha waku, hinya wa roho waku mũtheru, nĩgetha maikarage wega, ningĩ nĩgetha magũkenagie na mamagĩrĩire mbere ya kĩrathimo gĩaku. Tũhe maũndũ maya mwathani nĩ ũndũ wa mũtũcirĩri na mũtũthaithani Jesu Kristo. Amen. Rĩu tũkũnyitanĩra ithuothe tũrĩ hamwe ihoera mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru Chrysostom. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa ũtũhe wega waku, tũkũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu mwathani na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tukona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Bwana asifiwe. Praise and worship. Tukumuhe ihinda rĩrĩ tutongorie na nyĩmbo nĩgetha tũgathe Ngai. Praise and worship kindly. Bwana asifiwe. Sorry for that. Turugame. Gokinyo kya okara jaya amatwine nanejoe ngakinya bauroje namarani gokinyo kya okara jaya amatwine nanejoe ngakinya Bye.
Jesu niwe muruthi wa Juda ndagarũrũkaga auga nĩ egũkũhumba rithi ta mweterere andũ nĩ maragerera maũndũ maingĩ maritũ ũracemania na mũndũ agakwĩra niĩ ndĩrarigwo kũrathiĩ atĩa ndaigua ta ngũthirwo nĩ hinya mama mũkũhei muoyo akũheire na gĩtũmi mũkũhei muoyo akũheire wĩna gĩtũmi
nĩwe ihiga rĩakwa ine rĩrĩa rĩa tenema na ndahĩtagia mathaa na ndahĩtagia njĩra agĩũka gũkũrathima. Ngai kĩroko kĩa ũmũthĩ ndenda gũkũũmĩrĩria we. Ũrarora ũkarigwo andũ maratheka makauga atĩa, ũrarora ũkoria kaĩ kũritũhire atĩa. Tarĩrĩra Ngai ũcio, talk to him. Ndarĩ haraihue haha, ndarĩ haraihue haha. Mwarĩrie no mũcokerie ngatho, tamaka nĩ wĩhumbĩte, tamaka wĩna mĩhũmũ ya muoyo na akũhete ciothe tũhũ, akũhe ũtugi wake kĩroko akũrora natha na akũrathima. Rĩtwa rĩaku rĩ guoko-inĩ gwake. Ndĩrarĩria ngoro ĩrĩa nyinamu mĩaraho ya ũmũthĩ, ndũkorwo nĩ hinya. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe igũrũ mũno ona kũrĩa kũriku mũno. Thank you, Baba. Thank you, Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũcio tumwambararie na tumucokerie ngatho. He has given us an assurance this morning atĩ ekũigũra mũno na kũrĩa guothe kũriku mũno nĩ gwake, wĩ moko-inĩ make, wĩ moko-inĩ make. That stubborn situation ũrona ta maũndũ ta matangĩcenjia, nengera kiugo kĩu kwĩ Ngai. Mention that powerful name. Rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe. Nĩ thengio Ngai tondũ wĩ Ngai mũnene. Nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe. Nĩ rĩnene, nĩ rĩnene, nĩ rĩnene. Na
inene gũkĩra marĩtwa marĩa mangĩ mothe Baba. Rĩtwa rĩu nĩrĩo tũreta mĩaraho ya ũmũthĩ Baba. Jesu we mũrata wa ma na mũrata wa hakuhĩ mũno. Na mũndũ-inĩ witũ nĩ tũragwo nĩ hinya na tũkona ta ũtarĩ ho kana kaũriganĩirwo. Mũndũ-inĩ witũ Jehova nĩ twĩciragia no tũthondeke njĩra na itihingaga wega. Na Baba mĩaraho ya ũmũthĩ twahoya kũnyihaki, twahoya gũtherio nĩ Baba. Kũrĩa tũkũnyihĩtie Jehova tuohere, kũrĩa tũgĩte na nganja Baba tuohere. Hera mũndũ witũ wĩhia witũ Jehova tũiguĩre tutha mĩaraho ya ũmũthĩ. Baba nĩ thengio nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa mothe nĩ maku. Ndũrĩ wacererwo, ndũrĩ wariganĩrwo kũhingia wendo waku. Jehova Ngai twĩ haha ũtũhũthĩre, ũtũtũmĩre Jehova, so that we can be effective witnesses of your doings in our lives Jehovah. Rĩrĩa twagerera mĩkuru nduma na irĩma tũkahamba tũgeciria Jehova atĩ nĩ ũriganĩirwo. Mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ thengio tondũ nĩ watũririkania, nĩ ũtũnyitĩte guoko. We wombire kũu kũriku mũno, we wombire igũrũ kũu kũraya mũno. Aria kiugo kĩmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. We want to thank you for restoration in this place. Jehovah God, nĩ tuuga nĩ wega tondũ nĩ ũgũtũcenjia. Nĩ twetĩkĩra gũcenjia Jehova nĩgetha ũtũhũthĩre. You cannot choose us the way we are. We have to go through the processes. No tũũria Jehova thahabu ĩgeragĩrio mwaki-inĩ. Rĩrĩa tũragerera mĩaki-inĩ twahoya ũtũhe hinya to journey on. Give us the strength to journey on. Tũtikwenda gũkũrekia, tũtikũrekia Ngai ũyũ tondũ nĩ tũmũĩ. Tũtigũkũrekia thĩinĩ wa ũhũthũ witũ Baba. Tũtigũkũrekia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũragerera Ngai. Tũtigũkũrekia wa mũthingu. Tũnyite na guoko tondũ nĩ ũtwendete. Tiga nĩ ũtugi waku, we would not be this far. O mũthingu tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku. Aria na ngoro citũ. Hingũra matũ maitũ, hingũra maitho maitũ Baba. Nake mũheani wa kiugo mũitĩrĩrie ime rĩa kĩrathimo Baba. We want to thank you for this far. Jehova Ngai nĩ tũĩ, nĩ tũkuonete, nĩ tũkũiguĩte na nĩ tũkũhutĩtie tondũ nĩ wĩkĩte maũndũ ma magegania. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa mĩrango ĩrĩa ũhingĩte tondũ kũu ti kuo ũrenda tũthiĩ Baba. Nĩ thengio tondũ wa mĩrango ĩrĩa ũhingũrĩte nĩ twauga nĩ thengio. Nĩ thengio Baba nĩ ũndũ wa mĩrango ĩrĩa ũkũhingũra tondũ wĩ Ngai mũnene. Tweneana na kũrĩ we. We trust you and we honor you. All glory belongs to you, God. And for this we pray, believing and trusting in Jesus' name. Amen and amen. Thank you. Nĩ tondũ wa mweke ũcio. Asanteni sana praise and worship. Nĩ tũgũthikĩrĩria matangatho ta ũrĩa tũrĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe mũkire kanitha ũyũ mũigue mũharagĩrĩire. Twĩna mũndũ ũtarĩ wathoma na ithuĩ nĩ rita rĩake rĩa mbere gũthoma gũkũ ũmũthĩ. Twĩna mũgeni. Twĩna mũgeni hau. Ndarĩ athoma hamwe na ithuĩ. Wĩigue okay. Wĩigue haragĩrĩire mũgeni. Nĩ arenda wake nĩ interpreter wa kĩhunjio kĩa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Twĩna mũgeni nĩ akĩoya interpreter ũcio na no wega. Ngai witũ no mwĩhokeku mwathani arogocwo. Matangatho maitũ mahana ta ũũ. Mũtungatĩri nĩ aracokia ngatho nĩ tondũ wa irutĩri na wĩheani wanyu thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũthenya wa kiumia nĩ tũgakorwo na gĩathĩ kĩa mwathani thĩinĩ wa services ciothe. Atumia no maramũririkania mahoya mayo nĩ mokaga wa gatatũ thaa 11 na no mũraririkania atumia harambĩ yanyu ya kũngania kageri karĩa mũtuĩrĩirwo nĩ mweri 9 mweri wa 10 thiĩ na mbere kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa ũhoro ũcio.
ciana citũ cia teens ciahinga thukuru wiki ĩno ĩrambĩrĩria nĩ magoka kanitha-inĩ mũthenya wa Saturday kwambĩrĩria thaa 2 mena mĩthako. Koguo nĩ wega mũkarekereria ciana icio nĩgetha ciĩtĩkĩre gũka na nĩgetha tũgakĩnyitanĩra hamwe nao juma ĩno yũkĩte. Nĩ gwakorwo na mũcemanio wa arimũ a Sunday school mweri 25 mweri oro ũyũ thutha wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Muoroto witũ nĩ toguo wandĩkĩtwo winning soul for Christ, tũthiĩ na mbere tũkĩhuragĩria ngoro icio. Andũ a mahoya ma mortgage nĩo maratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũgũkena nĩ tondũ wa wĩrutĩri ũcio merutĩire naguo. Mũthenya wa talent circle nĩ mweri 14 Sunday ĩno yũkĩte. Koguo arĩa othe marĩ member a talent circle nĩ mekwenda kwĩrio mathiĩ na mbere magĩka ũrĩa kũbatiĩ gwĩkwo na nĩgetha ũhoro ũcio ũkagĩrĩra. Ayuthi aitũ nĩmakorwo na mũcemanio gũkũ, nĩmagakorwo magĩthiĩ handũ na nĩ koguo nĩ wega mwĩtĩkĩre kũnyitĩrĩra ayuthi aya. Nĩmakorwo na retreat, mwĩtĩkĩre kũmanyitĩrĩra. Family ya Mr. and Mrs. Mangu nĩ mekwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ manyitanĩire nao hĩndĩ ĩrĩa matigĩtwo nĩ ithe wao. Nĩ maramũcokeria ngatho mũno makamwĩra atĩ mũthiĩ na mbere gwĩkaga ũguo nĩ tondũ kamũingĩ koyaga nderi. Mary Isaac nĩ atwĩtĩire kĩguũrio kana launching na Gĩkũyũ. Kũguũria nĩ unveil. Launching reke njuge na Gĩthũngũ. Mary Isaac nĩ atwĩtĩire launching ya album yake ya rwĩmbo rwĩtagwo Mahĩndĩ Momũ kũrĩa ACK Kabati flyover Sunday ĩno yũkĩte mweri 18 thaa 8. Koguo nĩ amũrĩtie na gĩtĩo. Mary Isaac nĩ mũtumia wakwa, nĩ akũrĩtie na gĩtĩo Mary Isaac nĩgetha mũgathiĩ mũtuĩke a kũnyitanĩra nake na nĩ agakena amona. Bwana apewe sifa. Nĩ ngwenda kũmũhe ũhoro wa kĩhiko kĩa Stephen Mwangi, mũriũ wa Mr. and Mrs. James Ndirango wa kanitha wa ACK St. Philip's Church Gataka-inĩ, makĩhikithanio na Caroline Wambui mwarĩ wa Mr. and Mrs. Samuel Karanja wa kanitha wa Shadim Church Wĩteithie. Kũngĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ona ũrĩkũ wĩ haha ũĩ ũndũ kana kĩgiria kĩagĩrĩire kĩngĩhota kũgiria andũ acio magwatanio na kũhikania gũtheru, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kuuga. Ũhiki ũyũ ũgakorwo kanitha-inĩ ũyũ wa ACK St. Monica's Church Mũgumo-inĩ mũthenya wa Jumamothi mweri 1 mweri wa 10 mwaka-inĩ ũyũ kwambĩrĩria thaa 5. Ĩno nĩyo hĩndĩ ya mbere ya kũheana ũhoro ũyũ. Tuma na andũ acio thĩinĩ wa service ya Gĩthũngũ gwĩcia no magĩthire mĩhang'o tondũ no mĩhang'o nĩ kĩingĩhaga. Kũngĩkorwo kũrĩ na mũndũ kana ũndũ ũngĩgirio ũhiki wĩkwo, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kuuga. Na njĩrĩria andũ a Gĩthũngũ twatigia thikũ 20 ya mbere nĩ yathira. Koguo thĩinĩ wa thikũ icio 20 kũngĩkorwo kwĩna ũndũ no ũheane ũhoro ũcio. Na thikũ 20 ciathira kuma ũmũthĩ ndũkanoige ona ndũkanere mũndũ. Bwana asifiwe. Mwathani athiĩte na mbere agĩtwĩka wega na agĩtũtungatagĩra na agĩtũheaga hinya. Rĩu nĩgetha tũtuĩke a kũharĩria ngoro citũ tũigue kiugo kĩa Ngai na tũkĩheanaga gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ tũkũheo rwĩmbo rũrĩa rũgũtũtongoria nĩgetha tũkaribishe dada Ann agĩtũhunjĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũheo rwĩmbo number 331. Jesu mwene neoigire ũrĩa ũnyotiene oke ũmũhe maĩ matũ maĩ marĩ ma muoyo na muoyo Jesu
Etekera mwathani twaguthaitha kwamukira gicunjĩ gĩkĩ gĩa 10 na ngatho gĩkĩrehetwo nĩ ndungata ici wendete Ngai ithe witũ. Wetĩkĩra gwĩka ũguo mwathani, hingũra ndirica ciaku cia igũrũ na mĩrango, woitĩrĩria aya irathimo ciaku iria ciuraga ta mbura, nĩgetha mekenere mona mawĩko maku. Arĩa mwathani marutĩte kũgerera kwĩ paybill number, maririkane ũkĩririkana aya Jehova. Na othe twamũnena moko-inĩ maku Ngai, ndũkanetĩkĩre mage kana manyihanyihĩrwo, ĩndĩ ikombe ciao cirotũra ciĩ mbemba-inĩ. Rathima mawĩra mao, rathima cikaro ciao, rathima arĩa metanĩtio nao, riumagaro na ihũndũkĩro rĩao Jehova. Tũũra wĩ Ngai wao ũmagitĩrĩte ono matongoretie. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa gĩatigara mwathani ũkĩrathime na kĩgĩe na umithio mũnene nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Barine cia mwakori thakame maĩ maingĩ ikiuma Mwathani agocwo, nĩ tũikare thĩ. Ngai tũhoe. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, twathengerera gĩtĩni gĩaku kĩonene, tũgĩkwambararia na tũgĩtĩa rĩĩtwa rĩaku itheru. Jehova, ihinda rĩrĩ rĩakinya rĩa kũigua kiugo gĩaku, twahoya mũthamaki mwega, ũtũhingũre maitho maitũ ma ngoro, ona matũ maitũ ma ngoro Jehova, nĩguo tũtuĩke a kũiguana kuumana kũrĩ we. Twagũtĩa na twambararia rĩĩtwa rĩaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesũ twahoya, amen. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Ann Gideon na nĩ mĩaraho thita ĩtagwo atĩa, nĩ mĩaraho. Good. Mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrakenera Jehova na ngamũgoca nĩ ũhotani wa ũhonokio igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. Nĩ athiĩ akĩndirikanagia atĩ wake na maũndũ make na wĩra wake ndũrĩ watuĩka wa tũhũ. Ũguo ũkĩmũtungata na njĩra yothe ĩrĩa ũramũtungata, ũkamenyaga ti tũhũ. Ti tũhũ gũkĩra gũka nyũmba-inĩ ya Ngai, ti tũhũ gũka gũikara thĩ ũthikĩrĩrie. Wĩra wa Ngai ndũrĩ watuĩka wa tũhũ. Mwathani agocwo. Kiugo gitũ kĩa ũmũthĩ kĩratwarĩria ũhoro wa nĩkĩĩ gĩtũmi gitũ gĩa gũtharama roho. Winning souls. Why win soul? Nĩkĩĩ tũratharama roho? Na tũgũtongorio nĩ ibuku rĩa Thaburi, nĩ ibuku rĩa Thimo, Thimo 11, tũgũthoma kamũhari ga 30. Nako gekuga maciaro ma andũ arĩa athingu nĩ mũtĩ wa muoyo, nake mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ agucagĩrĩria ngoro cia andũ. Maciaro ma andũ arĩa athingu nĩ mũtĩ wa muoyo, nake mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ agucagĩrĩria ngoro cia andũ.
ndiraikara ũguo ngĩũria nĩ atĩa Ngai arageria kwĩra andũ ake. No kiugo kĩrĩa kĩranjũkĩire nĩ atĩ we haha ũrĩ ũmũthĩ rĩ, nĩkĩ gĩtũmire ũke kanitha-inĩ? Nĩkĩ ũreka ũmũthĩ kĩgongo-inĩ kĩa Jehova? Na ũhoro wa mũndũ wĩna mũtĩ wĩna maciaro nĩ kuuga mũtũrĩre-inĩ wa Mũkristo wothe nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na maciaro. There are fruits that people should see from your life. I can imagine mũndũ ũtarĩ na maciaro ndigwĩciria no wende kwĩhũgũrĩra rĩngĩ mũtĩ ũtarĩ na maciaro. But you can imagine ta mũtĩ wa maembe kana macungwa, kwanza ici nĩ season ya macungwa. There is something kĩrauma mũtĩ-inĩ ũcio wa mũcungwa, koguo wĩna maciaro. Koguo rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ ona ithuĩ nĩ tũrorio mĩtũrĩre-inĩ itũ, mũtũrĩre waku wĩna maciaro ũrarehe. Ũguo wĩikaraga rĩ, ũguo wĩkaga maũndũ maku rĩ, he maciaro mangiuma na mũtũrĩre waku. Na rĩmwe nĩ twagaga kũmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai atũrehe thĩ ĩno. Tondũ angĩkorwo Jesũ wĩra wake tu arĩ atũhonokie, ndangĩgĩtũkuĩte. Ũngĩkorwo wĩra warĩ gũtũhonokia rĩ, ndirakĩona gĩtũmi gitũ gĩa gũikara gũkũ. No harĩ na wĩra ũrĩa ũtũmĩte niĩ nawe tũkorwo twĩ haha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na wĩra ũcio nĩ kũrũĩrĩra maroho, kũmarescue, ũmarute, ũsave mũndũ kuma mehia-inĩ ũmũrehe thĩinĩ wa Ngai. Mwathani agocwo. Ndĩraimagine ndarora na mũtĩ itunda rĩa melon. Thĩinĩ wa tini itunda rĩu rĩ mbegũ nyingĩ mũno. Mbegũ iria cikoragwo kũu thĩinĩ cia black. Nĩ kuonania ĩna matunda mangiuma thĩinĩ warĩo. Tondũ mbegũ icio ũngĩcihanda rĩ, nĩ cikũruta kĩ? Nĩ cikũrehe mũtĩ ũngĩ. Nayo mĩtũrĩre itũ ngamĩhanania na itunda rĩu. Na rũciinĩ mĩaraho wa mũthĩ ndĩrenda tũũrie mĩtũrĩre itũ ĩrĩa tũraikara ĩna maciaro. Na thĩinĩ wa kuga maciaro nginya famĩlĩ-inĩ citũ, I'm sure ti andũ othe abitũ a famĩlĩ citũ moĩ Jehova, ti andũ othe mamenyete Ngai, ti othe ahonoku, ona arata aitũ, ona kũrĩa tũrutaga wĩra, kũrĩ ona andũ tũikaranagia nao nginya mĩciĩ-inĩ matarĩ mamenya Ngai kana matarĩ mamwĩtĩkĩra. Na rũciinĩ rũrũ ũmũthĩ Ngai aratũria nĩkĩ ũreka? Tondũ nĩ ngũigĩte hau rĩ, tondũ nĩ ngũigĩte hau wĩta ambassador wakwa rĩ, nĩkĩ ũreka? Are you working towards kurehe maroho mau thĩinĩ wa kwĩ Ngai? Are you working towards kumaruta maũndũ-inĩ ma thĩ ũmarehe thĩinĩ wa ũtheri wa Jesũ? Na nĩkĩo tũrerwo nĩ ibuku rĩa thimo atĩ mũtũrĩre wa mũndũ mũthingu nĩ mũtĩ wĩna ũciaro, nĩ mũtĩ wĩna muoyo. Tondũ ndĩraimaginagia rĩrĩa we wahonokire, he mũndũ Ngai atũmĩrire agĩkwĩra kiugo kĩa Ngai nĩguo mwĩtĩkĩre. No ithuĩ tũrĩ a Kristo nĩ tũthiĩte na tũkariganĩrwo nĩ ũhoro wa Ngai. Tondũ kuma werwo ũhoro wa Ngai rĩ, nũ ũngĩ wĩrĩte ũhoro wa Ngai? Nũ ũngĩ rũciinĩ rũrũ, nũ ũngĩ mĩaraho ya ũmũthĩ angĩrũgama ige niĩ ng'ania nĩkĩ wandehire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, niĩ ng'ania nĩkĩ watũmire menyane na Ngai? Kana we ngoro-inĩ yaku rĩ, ũngĩcũria ũguo rĩ, nũ ũcio ũmũthĩ ũngĩrũgama nĩ wĩtũmĩte ngorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ? Mwathani agocwo. Na ndĩrathomaga ngona ti atĩ hena andũ arĩa specific, no metahota kuga ũcio nĩ wĩra wa evangelism. Iyo nĩ evangelism team, acio nĩo magĩrĩirwo nĩ gwĩka wĩra ũcio. Aca, o mũndũ wothe ahonoka, you are into the rescuing business of God. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mũnene Ngai atũheire na Jesũ atigire atũhe wa kũrehe andũ kũrĩke. Na mũtũrĩre waku no ũtũmĩre ũtuĩke gĩcicio kana ũtuĩke ibuku rĩa gũthomagwo nĩ arĩa angĩ. Atĩ mũndũ nĩ arĩkuonaga akaiga no nyende gũikara mũtũrĩre ũrĩa ũikaragwo, no nyende gwĩtĩkia Ngai ũrĩa so and so etĩkĩtie, tondũ mũtũrĩre waku wĩna maciaro maroneka. Mwathani agocwo.
na ngĩũria ũhoro wa gĩtũmi kĩa Ngai gũtwĩra tũthare maroho. Nĩndĩreũragia nĩkĩ aratũtũma wĩra-inĩ ũcio, nĩkĩ aratwĩra tũthare maroho macio tũmarehe kũrĩke. Na ũndũ wa mbere ũrĩa ũrokire nĩ atĩ wĩna maciaro, nĩ wĩra wĩna maciaro. Wĩra wa gũthara maroho nĩ wĩra wĩna maciaro. The moment wathiĩ werĩria mũndũ ũhoro wa Ngai, wamũrehe ũthamaki-inĩ wa Ngai, ũndũ ũcio ndũthiragĩra hau. Nake thĩinĩ wake gũkunũkaga mũtĩ wa kwenda kũhunjia injili kwĩ the next person. Koguo tũgoka twĩkĩte tũrehanĩte thĩinĩ wa kũrĩ Kristo. So you can imagine wewe hau wĩta mũshirika wahanokire na ũgĩikara ũguo. Ta imagine nĩ mĩoyo igana ĩrora all in the name of ndũraruta wĩra ũrĩa Ngai akũhete. And it is so sad. Tarĩu ũngĩ-imagine atĩ your brother or your sister, ama your wife or your husband, ama your kids, atĩ no mathiĩ herero-inĩ nĩ ũndũ tu ndwameririe ũhoro wa Ngai. Na ũngĩkorwo nĩ ũramera-rĩ, ndũgatigĩre hau, insist. Ũhoro wa Ngai no twĩranĩre na njĩra nyingĩ mũno. Ona gũikara ũguo ũgatũmĩra mũndũ ka message thimũ-inĩ, ona gũikara ũguo mwĩna arata handũ ũkamehe kiugo kĩa Ngai. Tũtithiaga gatherings na get together cia mĩciĩ. Take such an opportunity, share the word of God. Mere ũhoro wa Ngai ũyũ mũnene. Noguo nĩguo gũkorwo ũrĩ mũtĩ ũrĩa ũraciara matunda. Ũgũikara ũguo wakire ndũnatithia mũtũrĩre waku wĩra, nĩ ũkameraga no ũkaumbũraga. You know, it is funny, no ũkore kwĩ mũndũ either kũrĩa arutaga wĩra kana kũrĩa arata ake matiũĩ nĩ mũhonoku tondũ ndũrĩ wamera, ona ndũrĩ wamaumbũrĩra, ndũrĩ wamera, koguo na matiũĩ. No tũngĩtuĩka mĩtĩ ĩna matunda na ĩrarehe forth matunda, tũtingĩtigĩra nginya kũmumbũra, tondũ through kũmumbũra na kwĩraga andũ ũhoro wa Ngai ũyũ gũtũmaga tũciarithie maciaro. Ũndũ wa kerĩ, wĩra wa kũwin maroho nĩ wĩra wa gũthaitĩra. It's a rescuing business. Ndĩreciragia ũhoro wa ambulance harĩa ĩtĩirwo kwĩna emergency ama there is a sick person ũrenda gũtwarwo thibitarĩ, ũrĩa thiaga ndĩ waste time, ndambaga gwĩciria you know, hakunanga hiyo nĩ twetwo nĩ gũthiĩ. No ithuĩ tũrĩ a Kristo nĩ twambaga gwĩciria Ngai nĩwe wetana, waiga thaa ici kana waiga rũciũ. And the more you keep postponing, you know, like they he kanyamũ kaigaga mũndũ ũrenda kũ lose weight ĩkaiga ngambia rũciũ, akinya rũciũ akaiga ndĩraigĩte ũmũthĩ, aca nĩ rũciũ. You keep postponing. Noguo nĩguo tũreka na wĩra wa Ngai, atũtũmĩte tũgathaitĩre maroho marora. And you can imagine twĩragwo kwĩ mwaki-inĩ na kwĩ gĩkeno-inĩ. Koguo ta imagine ũngĩaga gũthara muoyo wa mũndũ ũcio mũthĩ, akua agathiĩ kũ? Mwaki-inĩ forever. Gũtirĩ atĩ ngathimi akaigana ona ni forever. So you can imagine, let's picture our beloved ones, your brother, your sister, ama your wife, ama your husband, ama your kids. Ukaimagine atĩ no mathi makahie just because ndwarutire wĩra ũrĩa Ngai akũhete wĩ gũkũ thĩ. Koguo tũrĩ a Kristo, Ngai nĩ atũhete wĩra wa kũruta. Atĩ wĩikarĩte ũguo nyũmba-inĩ yake na aratwĩra wĩ gũkũ, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa atũheire mũnene. That is the greatest commissioning he ever did. Gũtũtua athaitĩri a maroho. Na nĩkĩo wĩ haha o represent Ngai gũkũ thĩ in the best way possible. You know, in the best way possible. Koguo maũndũ marĩa mothe ũreka, ta imagine wĩtĩtwo handũ ũkahorie mwaki, ũcoke kaiga kana nyambe thikageithie sister yakwa, andũ acio ndũgũkora mathirire nĩ mwaki. Koguo rĩ, ũngĩkorwo Ngai nĩ aratwĩta ũmũthĩ rĩ, ta reke tũmĩtue emergency, tũmĩtue ũndũ wa hi na hi, atĩ ũngĩaga gũthiĩ thaa ici mũndũ ũcio nĩ ũrwo nĩ muoyo wake.
ndireciiragia ngona maybe before then roete wira wa Ngai ati ke ni agwitite uke uthaitire maroho maria marora no tha ici kumania haha tondu rimwe ni ugaikara uguo keuria ehe mundu umuthi angikorwo kire kanitha ni undu ni ndamwariirie kiugo ehe mundu ungikorwo umuthi uyu ni oine na Jesu tondu ni ndoire ikinya riu ria guthi kumwira uhoro uyu mwega na angikorwo hatiriri time is not lost tondu turi o muoyo there is still chance ati mwaka uyu purpose uri itekire hindi yengi rita riri ni ngwika uri itakinyiririe andu rita riri ni ngumakinyira uri itendirie Jesu rita riri ni ngumwendia kuri andu mamumenye Mwathani agocwo undu wa gatatu uria kiria gitumite twirwo tuthi tuka rescue maroho undu wa gatatu ni ati wira ni wira ukoragwo na marihi na haria ni turerwo ni mwaka witu wa kwihanda tuteguthengeka utungata-ini wa Ngai ni gukorwo wira wa Ngai ti wa tuhu ni gukorwo wira wa Ngai ti wake ti wa tuhu ona riu uguo Ngai aratutuma ona riu uguo Ngai aratutuma tuthie turehe andu thiini wa kigongona giake it is never in vain ongikorwo Ngai ni arakwa no ngimwira gutumire mundu ni atumaga he will always send people andu aria marenda kwariria uhoro uyu mwega there are so many koguo ungiariria Ngai he will always send people your way umariria uhoro uyu mega umarute njira-ini ciao cia uru na matuike akumenyana na Mwathani agocwo I'm imagining mundu uria wakire aria makaga building ino kanitha ino umuthi uyu makihetuka haha mahetuka makaiga he uria ni wira wakwa kana mundu manufacture kindu you know no wanaga kwina a lot of competition ginya TV ni mageka kiria cia adverts cia indo o mundu ni arenda kindu giake kimenyeke are we doing that muturenda Jesu itu amenyeke kana nituretigira na the moment Jesu itu twamwendia na amenyeka turiroragira mundu kana ukawa ukaiga he kweri uria nini ndamurehire he kweri ngania you know I did my part ni ndarutire wira wakwa gutwara kiugo kia Ngai na it is so fulfilling ni undu wa gutukenia ngoro citu ati waroraga o ukona ta imagine we matu-ini wonage haja ginyang'ani uria ndarehire see it's so fulfilling riu ta imagine ukimona makihia ungiigua atia ni tukaigua wega na riu turenda kurirera mioyo yo ri Ngai ni aratuma na agatwira wira wake ti wa tuhu ona ri nduri watuika wa tuhu koguo the moment twathie na twarehe andu thiini wa kuri Ngai it will never be in vain hau niho tuonaga pleasure itu uthamaki-ini wa Ngai that is where your pleasure as a Christian comes from Mwathani agocwo na ngunda kumutiga na kaundu karaiga ona riu Ngai ndaremetwo ona riu Ngai in the business of saving his people na salvation iko free it is free koguo it is upon you ukire na witikire kuruta wira witege kuruta wira uria Ngai agwitite go get those souls njiriria andu a Githomo Ngai ndakwiraga marehe o maclean ame ni ukorwa murehe nginya uyu no ahonoke ngania no aherwo mehia wira waku ni wa kumarehia nake wira wake ni kumatheria Mwathani agocwo thini wa ritwa ria Ngai ya Murio na ria Roho Mutheru amen. Asante sana kwa neno la Bwana. Tumuhurire makofi. Ngoro citu ni ciarathimwo muno. Asante sana dada yetu. Nigetha tuheane muhothi tukuria tutongori na rwimbo ya tuheane muhothi.
Shangai, Gorakanaka, Nashiyamakwa, Namanaru, Sondora Wiki, Wagareira, Samagai, Sotireta, Nanya, Gora Shangai, Gorakanaka, Nashiyamakwa, Namanaru, Sondora Wiki, Wenwe wiki mwathani tukoinamirira na tukugoce ni tondu wenwe wagiriire ona ithuguo tuhana mwathani na kiria giothe twina kio kiumite guoko-ini gwaku ni wega mwathani ni undu wa gutuheire tubatairwo nicio ona guturirikania kurehe imwe nyumba-ini yaku mwathani nigetha itungate wira waku mwathani tuhoya ciamukirwo niwe mwathani na mwathani mugaciitikirike hariwe ona iria twatiga mihuko-ini itu mwathani iroko iria cia kirathimo kuri ithue cia kirathimo kuri family citu korwo mwathani cia kirathimo mwathani kuri arata na bururi witu mwathani baba mwega tuthi na mbere na gukuhoka na gugweterera nigetha maundu maya mothe tubatairwo nimo mwathani tumonage hariwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Tukwenda kumucokeria ngatho muno muno ni tondu uguo mugukite service ino ya Gikuyu mugie na wiki njega ina irathimo cia Ngai mwathani amwike wega na murathime reke ituhoe moko-ini maku mwathani ni tweneana Ngai ithe tukima nyumba ino nigetha witikire guturana hamwe na ithuĩ Ngai ithe witu nayo wiki ino yambire muthenya wa umuthi Jehova Ngai tweiga okorwo nigetha witikire guturathima itikira kunyamarura ngoro na meciria na mĩĩrĩ itu mwathani nigetha twikenere tugitura bururi uyu mwathani utuhete nigetha tuuture tukihingura mabiacara maitu wiki ino Ngai twaguthaitha ukorwo ri hamwe na ithuĩ tukiruta mawira maitu ma o muthenya twaguthaitha ukorwo ri hamwe na ithuĩ riumagariro ritu na ihundukiro ritu wiki-ini ino twagwita nigetha mwathani ututongorie araika a urangiri mwathani marotwika guturangira marangira ciana citu marangira athuri na atumia itu marangira aria othe twitanitio nao Jehova nacio mbara ciothe mwathani iria mucukania angiturehera twaguthaitha mwathani uturwirire nigetha Ngai ithe itu tukorwo turi ahotani o muthenya ona kana kuri utuku nario riũa ria wega waku mwathani rotwarira nigetha Jehova Ngai ithe itu twikenere ni tondu wa mawiko maku na riu uhoreri wa Ngai utangimenya ukorwo utari uroikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha muture mumwendete Ngai onake Jesu Kristo murwe na kirathimo kia Ngai ithe na kia Ngai Mũriũ na kia Ngai Roho Mutheru kirogie hamwe na inyu na gikaranagie hamwe na inyui riu nginya tene na tene tuheo rwĩmbo rwa kuuma.